Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Ndereti hiu muno ni atambio after igongona ria Martin wa Janet, igongona riria rirahanikire Saturday ya ira na riatiga andu na miario mingi muno. Martin wa Janet ni arakorirwo akihotwo ni maithori hindi ya igongona riu, na mutumia wake Biti wa Maitha aramumiriria na njira nene muno. Maithori macio ma Martin wa Janet makoro magituthura Ndereti nene guku nenda-ini kuria rwimbo rwa Ruthu wa Mamu rwa Nineve rwakihutithanio na maithori macio ma Martin wa Janet. Martin wa Janet ekora haceke makiria thutha wa fans ake kugetha kuria kwa Ruthu wa Mamu kuona kana hihi Ruthu wa Mamu ni angirakihotire gutariria kiria kiragitumaga Martin wa Janet akirire na njira ino. Ruthu wa Mamu ni aragikorirwo akirekereria posti imwe iria iragitigire andu makinyita makiria kiria kingihota gukoro kiragithiaga na mbere, aria aragikorirwo akiandika na ni ngukuti ciugo ciake ati Nineve kuhana atia tondu mawe reke nie huruke. Aragithie na mbere na kwaria muno, na ici nicio comment iria Ruthu wa Mamu aragikorirwo agitungio thutha wa maithori macio ma Martin wa Janet. Na thutha wa ndumiriri ino arakimandikire nenda-ini ciake cia ukinyaniria na gugituma andu makoro magitaukwo makiria uhotekeku wa Martin wa Janet ugikorwo akirira na njira ino na gukionania ati ere aya nginyagia umuthi uyu matire manina maururu maria magikoragwo gatagati wao. Ona Ruthu wa Mamu ni aragikorirwo agitindikwo na ciuria nyingi muno, akiurio gitumi giake kwaga gukorwo akiri invited in that event. Gutenderithia ndeto icio makiria gucikinyia hau. Tucemanie na next one.